tugaga ithuĩ na apostle kana andũ arĩa othe tũrehaga thĩinĩ wa program itũ tũrehaga mawoni maitũ na ithuĩ tũgacoka tũkamweka mweke gũtũhe mawoni manyu tondũ kĩmenyi ũmwe ndagĩtũraga. Nĩtũkenete mũno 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 nĩ gũcoka rĩngĩ mũthenya wa kerĩ wa kiumia o tũrĩa twamũ promise tũrĩkorwo tũrĩ live tũkĩrunga maũndũ marĩa marathiĩ na mbere makoretwo kuo ma bũrũri ma kĩroho ona nja wa bũrũri tondũ Ngai no akoretwo ateithĩtie andũ amwe gũtaũkwo na kũmenya ũhoro wa maũndũ macio mothe. Na mũthenya ũmwe tũgakoria ũhoro wa tũkũnia. Ate tutoi. Twĩtagwo atĩ na Kĩnyĩrĩ. Twĩtagwo tũkũnia. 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 Na tũkũnia tũtũ tũkoragwo nĩ twa naironi kana nĩ twa makongo. Twazambio tukagacha. Yes. Na nĩ ndĩronire rĩrĩ. Na nĩho ndĩrageria gũcaria haha ĩ. No ndirahota kũmona. Nĩ ndĩronire andũ mathiĩte kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo JJ. Okay, mathiĩte rĩrĩ atĩ kũhoya mũhera atĩ tondũ nĩmendirie Gachagua. Rĩu kĩũria gĩakwa ndĩreũririe nĩ kahĩĩ gakwa karaya. Kahĩĩ gakwa nĩkendete politics mũno. Na nĩ ka mĩaka 15. Karanjuria atĩrĩ sasa wale wanaenda kuomba msamaha. Na sasa kama mtu alikufa si amekufa. Sasa unaomba msamaha afufuke ama afanye nini? Kunyururia. Ati no tũgũthakĩre ati tũgũthakĩra mwena ũyũ tũcoka tũgũthakĩre kũrĩ ori. No. Ati ndĩrona mũndũ wa Munyoro nĩ yanyoroka. Wa Munyoro Express. Ndĩronia kaũndũ kau apostle. Tondũ no tũkĩhungahungura gũkũ media-inĩ. Andũ mathiĩ nginya kwaria gũkũ. Na andũ matigĩtha kũrĩrĩ mena. Ndĩrenda gũkuonia chronology ya rĩrĩ. Ndiĩ nĩ kĩgeragia nĩ ndĩroka. Ndĩrenda gũkuonia chronology ya maũndũ maya ũrĩa mathire, ũrĩa twamarathire, ũrĩa twaugire. DP Gachagua going nowhere. Ngirumwo. No ndikaneo. Twamekire 3 months ago. DP Gachagua going nowhere. Ĩyo rĩ tũkĩrumwo. God's minds will prevail for Gachagua. Ngirumwo. Ari githari haha yauga atiriri glorious moments. Eno a glorious moment for Gachagua agĩcindwo Senate. Ngirumwo ko jana gatumia kagethio rutaga thako gatumia kau. Gakenuma. But kire kihori. Icio nicio kwenda kuona nĩ nyingĩ mũno cia Gachagua. Underworld agents GMO secretary cia Gachagua all that time tukidiscuss ici ndĩraciruta thingira-inĩ na bado mwena ba massive cirio kuo. The whole thing was about andũ kuelewa kumenya Ngai aoperataga atia is more prominent, more powerful gũkĩra kumenya the content of the message itself. Todo for many Gachagua was coming to an end. Na nitwathire na mbere in fact gũkorwo kũrĩ page ĩrĩa yarũgama na Gachagua nĩ Bamase na Thingira. We stood with him all through na kũhe na kũmwencourage na kũhe andũ the truth. Gachagua gũtirĩ kũndũ arathiĩ. Gachagua nĩ areka, Gachagua nĩ arathiĩ ona handũ hangĩ twagwetire ngiuga atĩrĩrĩ he mbeca araheo ciho bilioni 2 ndagugĩte ũhoro wa bilioni 2 andũ magĩtũruma bado ira ndĩ ndamũiguire akiuga atĩ nĩ ahetwo bilioni icio 2 ona mũndũ harĩtie ndeto icio mũno rĩ nĩ Kĩti wa Rũgũrũ na akĩhũrĩra nginya thimũ akĩnjũria icio nacio ndũrarĩ waruta kũ ũracambia mũthuri ũyũ nĩkĩ ngĩmwĩra niĩ rĩ ti gũcambia ndĩracambia njaragia kiugo kĩrĩa kĩarĩho nĩ Ngai niĩ ũrĩa ndijũĩ nĩ atĩrĩrĩ metha-inĩ ya Gachagua ya private office tiga public office private office kũrĩ marũa maratwarĩtwo kũu proposal ya mbeca iria kũneo niguo ndamwĩrire na akĩnja kokorogwo kuo ngĩmwĩra aca ndirabatara gũkorwo kuo my God was there is my witness akĩnjĩra aria ndeto ingĩ icio tiga icio rĩu nĩ watukania ngĩmwĩra atirĩ na thĩna mamu Kĩti wa Rũgũrũ ndĩmwendete mũno ona rĩrĩa arumagwo nĩ mũndũ gwĩtwo Maina rĩ ndamwĩra we umie no thiĩ nginya Nyahururu tũigua kũhutĩtie wakonwa atĩ
nä kå komaga nä rä u cio å kä rä ra må tumia nä tå kå komaga rä you becoming a little bit cheap. Exactly. Yeah, sure. No tå tikä rä na topic ä yo no tå rakä ario må thä å horo wa tå konia kabisa gå korwo ndä må gä kå yå number 2 kwä menya na number 3 gå korwo ndä mwana wa itungati rå ciaro rwa itungati tiga må ndå aya maugaga atä anga kä thä wa mau the kingpin no nyende kå menya ä må ruta maina atä re baba wao arä gä thaka kä rä kå mami wao arä gä thaka kä rä kå anyita tuma hau rä rä u no tå ikare thä twarie twarie ta ciana cia itungati na ciana cia ngati anyita that's one thing kä gä atå manjaria å guo nä atä rä rä kå rä andå aingä må no mauga niä ndä mwana wa mau niä ndä mwana wa kena you don't understand anyita ni my mother ahoirwo mä aka 7 kamä tä mena må tumia å ngä å koragwo gå kå må tumia kä mathi må tumia mathenge othe marä kamä tä njerå acio nä o mohirwo kamä tä njerå nä o mohirwo kamä tä 7 good years tondå makorirwo na mä cinga makorirwo makä ana muma makorirwo magä ka maå ndå marä a mangä nake my father my grandfather mbũri ya mbere ya mau ya kå heana muma yarutirwo kwa må tumia tagwo Abigail haha Banana Abigail rä nake nä wa rå ingä my grandfather waiyire kuma gä cego-inä kä Abigail Abigail atå rä te arehete thä na tondå athiä gå kinyä ra mbå ri erirwoka igä ra mbå ri ä na haha gå thiä na hau rä akä heo muma akä ro icio kimi tå tikana cigue arakuire icio ki arakuire erirwo guo nä nä ndä racokirie mbå ri ä yo 2 years ago nä nä ndä racokirie mbå ri ä yo tondå må tumia å cio akuire o akä mä negenagä ra nä getha yohore bå rå ri rä na nä tå rarä na må ndå å gwä two Wandiria nä sister ya Wangari tå rarä nake kå gå gwake na tå rarä gacå kamwe nake kararä kega må no point here is na må rata guo nä ndä ronire handå araugä rä irio Uhuru Muigai wa Kenyatta araingatwo na nä ndakwä rire nä egwä ka atä a ndakwä rire nä ekå ingatwo nä ekugä rä rio tondå å rä eka nä emenithia gå cemania na kamå ndå gaka gwake må ciä atä nä mbå ri karehe it was the greatest disaster ya Uhuru gwä ka atä number 2 ndahotire kwä denounce atä Kabogo na Mutahi na Lee matiumä te gwake ndahotire gwä teithårania nä getha gå tigatuä ke atä ä no nä mbå tå yake nä o waneana mbå tå yake nä getha ä complete mission ya broad based anyita ndahotire ona rä u ndekå hota na what will happen andå othe rä magoka kå rä Gachagua Gachagua no age gå korwo ballot-inä no nä akadecide nä å gakorwo ballot-inä nä gekå hwa no nä gäkatua matua mwaki wothe no ngä akana nä å tigaga wacina nä å thondekaga må hu nyeki nä iraga nä hacenjagia handå hau ona mwaki wa betå mwaki wa spirit ona okorwo nä å kå hwa nä å gå tiga impact na impact ä yo nä yo rä u tå roraga ti kä rä a kä gä gwakanä te kä u gä gwakanä te no gä akana ta rä u Matibani okire akiuga let the people decide but andå ndonire gä tä nonyita akuire atonete gä tä å rä a wathire gä tä nä å rä a waugaga atä kå rehe democracy Kenya nä kuoya kanyå io teme må gumo it was that difficult kå rehe democracy Kenya nä å ndå mwe na kuoya kanyå o teme må gumo that's Kibaki who said that but who was the first beneficiary ya democracy nä Kibaki å rä a ugaga democracy ndä ngä å ka Kenya å rä a ugaga kä å ndå kä u gä tingä hoteka gå korwo Kenya is the person who was the first beneficiary so Kimwaki gwakana does not mean taru Kimathi my grandfather Kimathi Mathenge Itotia Mwariama all that group they didn't live to see what they were fighting for but they created the path a genuine general ti gucida bara ni guthondeka channel ya bara gucida
Ranyita. The greatest general on earth. Tigo shida, tigo kwa ati ni ataforire. Tanu matifa ni athondekire, no wathondekire barabara ya democracy. Ati Moi no ukararie Moi. No umire barabara, and then Moi ndakararagio. Moi was super power. Moi was everything. Riu mundu gwetwo matifa mena Charles Rofia, mena Muite, mena mundu gwetwo Achenga Neko, menda Musinde Muriro, andu acio matiaturire kuona uthamaki, no ni mathondekire njira ya uthamaki. Acio ni andu aria metagwo the most important. Wanyita, the most important people niria wonaga kaburi hembirira cieho cirangiragwo na cikaheo glory nene muno. Thigari iria citakinyire kuona uthamaki kiria maruagira, no nio mathondekire kiria maruagira, nio cause ya gikeno giaku. Wanyita, at some point one day Gachagua no age gukinya, no ni agakorwo ari gikeno kia bururi uyu. Ati andu ni makariaga na makanyua, andu ni makainaga thumbi, ni magekaga maundu maria mangi ni undu wa haria tungietonyio, haria aratuhaturire. Wanyita, na kiu nikio giatumite athondekwo, na kiu nikio giatumite oke. Na nikendegwe the glorious moment. Ukithinya muini yakwa, ndugire Gachagua's glorious moment. Wanyita kanona ba mase, the Gachagua's glorious moment. This is now, he is enjoying the glory of God. Adegene marerire makiuga ni acindwo kinde kinio ikate tugethie Kirinyaga Mount Kenya tugetema mai tukiuga kinde ikarira ukada ikarira, but you will never enjoy peace. Umuthi gutire mundu wina kieha kinene ta kindiki. Arageria kuhaija nginya boda iguru, arageria kuhaija nginya mithikiri iguru, muthenya ungi kumuna hijite miti iguru ya mira, but nothing will be happening to him. Hatiri handu arona thayo, no Gachagua ndaranidi nginya muthigari wa kumurangira, ndaranidi anything, na ndaranidi kumagara, ndaranidi gwikara wa munyoro, arutagire statement ku wa munyoro. Wanyita, aragirie kuriku because Ngai ni aramuhuthira na njira nene muno ya gutuma bururi muthenya umwe ugakena, tondu muti uria arahanda tha ici ri no wage kurirwo tha ici, no mithenya iroka muti ucio ni tukaukenerera, muti ucio ni tukaria matunda maguo, tondu ni kurabataraga mundu ta ucio, tondu Ruto korwo ni etikirio guthii na mbere hatari mundu ramuria ciuria, ni angiacenjia bururi, ni angiacenjia nginya katiba ya bururi uyu ahiana ta Kagame. Muoroto wothe wa Ruto urari ahiana ta Kagame kana ta mundu gwitwo Museveni. Nikionire akenda kugarura maundu athire kwi Museveni go seek support ya Museveni, na ni acaritio rata na Kagame gucaria support ya Kagame. No riu Kagame ti idiot ta kamundu gaka, tondu Kagame ni mundu self made, ni mundu ukite na ena passion ya gwaka bururi, passion ya kuima bururi ukure. Ati ni gwaka bururi wothe awethere milioni 800 wako wega hau gatagati-ini no he kurira but bururi wakeke. Etoreo ni hingo ya Kibaki, tetu ko hingo ya Kibaki gutiairwo, ni kwairwo, no wira ni warutagwo ya gloriousing nake no wira ni wekaga atia. Andu aria maiyaga riri makamenta thondeka Southern Bypass ni ya bilioni 10 magekera bilioni ciao 3. Uguo wira ni ukuruteka, no ni mekuria. Riu aya ri mariaga makaria nginya mahindi, makomithia mahindi, magacamukia thubu, makaruma thubu, magacoka makamathia mahindi makaria. Waiga matanathie kuruta wira, they don't, matimakaga. Bakoni ta barabara nyingi ukuigwa ni irarikire, ta Ruto ri umuonaga ta no ni akendeki akihingura rami ya kuhako ni rangi teri ukahuru hao na kama chini kataka akahura makahaka rangi na furashi makauga ni rami icio ni kindiki na wathi budget ni mbeca cio ni hitukie na ni rami ni rahikire ni rekerirwo na horo cirarika. So the kind of the people we have ni andu matiari na intention on emwe ya gugatuma bururi ugacire, bururi urugame kana bururi utonge. Intention ni ya kuria bururi. Ndungiota gukompea Ruto na Kagame, no Ruto ni endaga kwiji compare na Kagame.
Kagame unaona agikarira DRC kwa thĩinĩ wa Africa rĩu nĩko kwĩna kiwanja kĩrĩa kĩega kĩa ndege. The cleanest city in Africa nĩ Kigali. Mĩbangĩre ya Rwanda ni bũrũri mũthaka organizĩtwo wega wĩna discipline. Every last Saturday of the month andũ othe mũkũrũ na mũnini maumĩraga bara gũthiĩ kũngania takataka, gũthambia town, kũmĩtua thaka. Kũrĩa gũtirĩ makanitha maya magũthire mũkĩhũyũka mũkĩnegenaga, no nginya kanitha ũgwaka kanitha. Ndio ni arifujia Kenya makiuga atĩ matirenda gũthiĩ ta Rwanda. Niĩ no nyende gũthiĩ ta Rwanda. Nonyita kanitha augire kanitha, yes I agree, ni ũkũhunjia na niĩ ndĩ na bana nawe, no kanitha ũmĩake permanent ya ihiga, ĩkorwo na kioro decent, ĩkorwo na amenities ciothe decent, no ndũgake tũmathogothanio twa mabati ucoke uge Jesus miracle and liberation and divination center. Maũndũ macio nĩ mwanini akĩhiga tũmenya mũtutu wothe gũgĩtigwo wa korwo nĩ ũrenda kanitha ũheo permit ya gwaka kanitha, iũke nyũmba ĩ-approve, gĩtĩ kĩrĩa gĩgũikarĩrwo kũu gĩ-approve, sound system ĩrĩa gũka ĩ-approve, atĩ nĩ Ngai tũrahoya tũmũhete gĩtĩo. Andũ nĩ mekũigua ngĩaria ũru, but even it was me, ona rĩu ingĩtuĩka president ũguo nĩguo ingĩka. Mũtingĩtwakĩra cioro gũkũ mũtetere nĩ kanitha. No. Atĩ waigĩkĩra ngothi na mũkuru, nyũmba cia mũkuru ciahĩa, ũthiĩ ũnganie mabati ũcoke ũhũrahũre, ũcoke wandĩke maximum and restoration and divination rehabilitation Borianta Christ Church of Christ. Na andũ kanitha-inĩ mokaga kwaura mũndũ kanitha thĩinĩ ũkona acomora iburi tondũ nĩ kũraura, ũcoke ũnjĩre nĩ Ngai wĩ hau, au mũndũ ũcio apakĩte Prado hau nja na ikaraga nyũmba ya Don Home ya ngiri 35, no kũrĩa Ngai wake ikaraga kĩoro, ũcoke ũnjĩre nĩ tũgũtwarana na mũndũ ta ũcio. Me I will demolish. Ucoke wĩre wone mũithĩramu ũrĩa ũtagathi matu igũrũ, nyũmba ĩrĩa akĩire Ngai, mũgeka wĩika, mũgeka nĩ wa milioni 50, mũgeka gudu gũthaka biũ, mũgeka ũrakinyanga nginya State House matirĩ na mũgeka ta ũcio na matigathiĩ igũrũ. Ũthiĩ na haha Mũrang'a Road, ũthiĩ na haha Mũrang'a Road wone mĩthigiti yo hĩndĩ ũrĩa ĩthondeketwo, ũrĩa ũmwe harĩa wa Mũrang'a Road ũko 7 wonders of the world, wĩbuku-inĩ rĩa 7 wonders of the world. Ucoke ũnjĩre atĩ mbatu ya igũrũ we na maratathi maku na ngoma waku ũgathogothania mabati maku ma marebe na makĩ ũkahũrahũra, ũgacoka ũkauga Center for Miracle and what and Deliverance and what Jesus manifestation. Nĩ Ngai ũrĩkũ ũra manifest thĩinĩ wa kĩoro-inĩ? Nonsense. Matigerie mũkĩnjũĩ no nĩ ũrĩ ũmwe, geriai, jaribu kama unajua vita kuja. Usinitishie maisha mimi. Itakukanyaga tu. Ule, ndo gutwakira kioro twira Ngai ũrahuria. You have to make it perfect. You make it. Ono kone nyũmba ya mũkomboro ta harĩa tũkoragwo rĩ. Ukamake kĩndũ kĩu nĩ gĩthaka. Ukainvest na Ngai waku. Yani una mũndũ aingĩra nyũmba yako na yes, gũkũ kwĩna Ngai. Yeah. Rĩu rĩ, tũtige na kũu. Tu nĩ tũkonia twa kanitha-inĩ, tũthiĩ tũkonia tũhingo twambĩrĩria, tũkonia twambĩrĩrie tene o hĩndĩ ya mau tondũ mami rĩrĩa manyitagwo na guka rĩrĩa manyitagwo rĩ nĩ kwendio, nĩkĩo kwarĩ ngati na nĩkĩo kwarĩ andũ metagwo mau na andũ acio rĩ ngati na mau mokire atĩa. Mau rĩ they fought for the freedom of this nation, na cio ngati cia collaborate na mũthũngũ. So nĩ mathire ũguo makĩendania, arĩa angĩ makĩũragwo, most people agĩkũyũ arĩa moragirwo nĩ ngati, nĩwanyita matioragirwo nĩ mũthũngũ. Andũ aingĩ andũ freedom fighters arĩa angĩ moragirwo matioragirwo nĩ athũngũ, moragirwo nĩ ngati. In fact ngati ciarĩ njũru gũkĩra mũthũngũ, yani mũndũ nĩ apurivaga kũũrĩra kũrĩ mũthũngũ gũkĩra kwĩ ngati. Tarora ta hingo ya Mĩcũki enjire mũtaro na geti nĩ andũ mau makĩrwo menje mũtaro 3 meters 5 meters deep gũikũrũka, nĩ trench wariĩ wa 5 meters gũikũrũku wa 8 meters. Wanyita makĩenjaga trench ta kilomita 1
magicoka makinyita andu othe mau makiro maingire kuu thiini makome ugicoka gugithikwo magithikwo kuu haha tangia matikunene Micuki magithikwo trench-ini othe mari muoyo kiwanja kia Ihura stadium ri kinjirwo na moko nwanyita menjaga na moko kuhuria uguo na moko punishment kiwanja kiu kia Ihura nikio gitagwo Ihura kinjirwo na moko ni ababa tondu mari mau aria mamatecaga piu ni black men like them kumoraga tariu mecokaga mageka uguo makenja riri handu githiururi uguo tariu trench teyo makenja githiururi uguo ka island magathondeka ka island no tariu haha magathondeka ka island riu haha niho gatagati uyu ni mutaro munene muno mutaro uyu ri hari athiri magekira migwa macuma mahwanga magacoka makoya mukaguo agakirio mukiro uyu ungi hau gatagati nwanyita inyue mau mugatigwo mikira ino akanyu me haria ni muramona ngati cigathi haria riu cikanyita mukaguo cikajia ku hau wiroreire na gutiri undu ungikana tondu ndungikira tondu hari na trench ithondeketwo riu macio maundu mothe mekagwo ni black men undu ucio ni wathire na hingo ya Moi ni twari na the same thing ya developire muno ikurikana hingo ya Kamotho hingo ya mundu gwito Gigi Kariuki mundu gwito uyu wari wa Motafieko wa Kanyingi group icio iria ciendagia andu uria Kihika wa Kimani aria mendagia andu they were so much into Moi na ni manianirie andu muno ona riu taria kwari na post election iria kwari na violence ya tribal violence iria ari moro na uri Guruni na Kirengeti na Kurisoi Kamwaura uthi nginya Rodiani Kamara tutiendagio ni Kalenjin nigetha moke matuhure ni gikuyu giakoretwo kimerite haria andu acio mari andu acio akwiranira ri nio meta gutukunia mundu ucio akuneo kanyamu nigetha endie mundu nio twitaga tukunia tondu eguthi ehithe athia ni ane report acoke oke riu atehithite na mugukorwo mwi nake ta Judas mundu uria mukuona ngihagi mumenye no ucio riu ri that process yakiambata uguo yambata ni yokire kuri mundu gwitwo hingo ya Moi ni yambata yagioka hingo ya PV post election violence ni kwage na andu agukunyanira andu akwendania andu angi nginya makiandika statement cia kuohithia uhuru muhemo na kio gwitwo Waithaka wa Agaca na mundu ungi gwitwo Waithaka bakoro he Waithaka wa Agaca mothe ni Mawaithaka matwitwo mundu umwe mena Maina mena Gakurubu kariho acio nao ni mandikire statement ya kuohithia uhuru makiandika statement ya kuohithia uhuru ni mathire nginya Botswana niko mathire ku save houses iria igwa citagwo save houses ri matwarirwo Botswana Waithaka wa Agaca Waithaka ucio ungi acokire akiura agithi kwihitha America kundu athite kwikara kwa na mwanake wetagwo Kabutu maikaraga New York na Waithaka na Gakurubu kariho nao mathire matwarirwo Botswana na statement icio ciothe ciandikithirwo ni one of the top lawyers magetwarwo Botswana na lawyer ucio ri no wa maingiririe kwa Freemason riu ri mandika statement ri ni ndetirwo ngiuga ni ngwandika statement ya gucounter uhoro ucio mandikite tugithie Kampala Uganda Serena na Kani uyu riu nwe judge nwe prosecutor wa ICC igoya ari lawyer wa Ruto tugithie Kampala na tukiandika statement ya gucounter tondu aya ciothe Waithaka Maina Ndungu acio group yothe mari ODM nukurikana PA wa Raila agithi kuona Maina njera igo Maina ari kuria
ari kuria gugwitwo Naivasha maximum acio othe mari ODM mundu uria wari PNU ni nie twina Uhuru mundu uria ngiaheirwo mbeca cia guthi kuraga andu ri ni nie ti Amaina tondu acio mari opposite no niwe ni mathire kwandika statement makiuga Uhuru no amaneire mbeca andi mari akiama kingi mari akiama kia Raila mari akiama kiria Ruto ari ugo mari hamwe na Ruto ndugu ya Maina na Ruto ri ti aira ndugu ya Maina na Raila ti aira ni atene wanyita so Amaina Waithaka ni mandikire statement ya kuga uria maheirwo mbeca ni Uhuru magithi makiuraga andu wanyita mena Waithaka ucio ungi kiria mekire ni mathie Botswana riria ndandikire statement de kuria Kampala ri statement yakwa ri ni igicenjia scenario yothe tondu ni ndakiugire andu acio mari ya ODM ni ndari wa PNU andu acio gutire handu mangiacamanirie na Uhuru tondu mari ya Raila na mari ya Ruto ndigiandika tukiandika very comprehensive toni deika ni hari mundu wetagwo Wang'oe hari mundu twandika proof kanene ara twandikire ara twaugire let us stand with our country Uhuru ndeguthie Uhuru ndekuragwo na Uhuru ndegutwirwo cira inene case wa koroni ekire uria ekire kiugo nundu wa bururi no nigo kuri andu matwaritwo Botswana na makaheo safe houses rure twandikire statement ri ICC mathimana ra statement ya ri ne yakwa ri ara gwituka ni mekora mokire maketeo magioka matereirwo Arusha kuma Arusha mokire na njira ciao menya muthungu ni muru Waithaka mokire magiterwo Arusha mokire they were so miserable no menya mundu murume ni mundu murume ri tondu ni murume moka niguo baba wakuire na baba wao ri ari korwo prosecutor agigikua marikia guthika baba wao ri mamu wao githikioro guthuruma akigwa kioro makimuthika marikia uguo hanini ri ndungu wao ri uri kuririkana andu maguthiirwo na haria Upland na hau andu maguthirwo marithathi maingi muno magithikwo na Maina hingo mari na briefcase ka milioni 5 mathiaga na kuu mucoro ucio before that nao marathirwo hau maikarire mocarĩ miaka 2 nake mũrũ wa nyina na Waithaka gwĩtwo Afukori nake niwe makorire mutumia Maina makiuragwo aria marogotagwo na guku Gatundu uno na kabamĩrĩ kau kahihinyirwo ũguo gothe gagĩthira rĩu Waithaka rĩ niwe watigarire ndĩre gukuonia ruruka rwa ngati ruruka kindu mundu wina kirumi na niguo tukahota gu transit gurehera bururi-ini wone uria gugucoka guthie kuma hau ni undu wa frustration cia maundu ri Waithaka ri athia gituika mundu mugo nona haria mai mahiu ati andu igua henago kuu ni kwa korago kuu ni kwa mahetunyagira andu makihenagia andu mathucagira mbogo kuu udira gukuonia atiriri tukonia uria tutuika frustrated haria turikagirira riu tugioke guku immediately andu aria othe maheirwo mbeca ni Ruto maku impeach Uhuru Gachagua wanyita hari mutumia umwe ni umwe nominated senator ona ni rakomete thibitari ni gutahwo waririkana ni gutahwo ucio ungi mwanake ucio ungi wari mururu muno ri etagwo kururia kana etagwo gitui nake the same problem nitugo ninge maja gugitang'ana guku na mundu witwa Kiengei marenda kuragana nacio angi othe whoever that participated kuma ruriri-ini rwa Gikuyu ena issue itarathira tondu wendia wa mundu Mugikuyu akirwirira ruriri rwao Ngai ni intervenaga wanyita Ngai ni ingagirira gatagati mwendia wothe wa ruriri it doesn't matter kana ni waru ingi front like ni waru ingi wa front
uria wothe ukwendia waru ingi ni ari Ngai ni aingagirira ku defend waru ingi na we waingirira watuika ni wa kumwendia Ngai ni agaruranagia maundu maisha maku makagaruruka makainama no kaje gukorwo ni bara tondu kiriro kia muingi kana kiriro kia Mugikuyu ni gikinyagira Ngai na ihenya muno nikio ni ndakwira atiri Gachagua gutire kundu arathie na makiuga ni agithie na ngero njikare rungu rwa post ungihota kubundithia nyambe thomithio ngimera Gachagua gutire kundu athiete na gigikuruka go kwa munyo gikwira no ni gikwira handu haha ri Gachagua he bilioni igire kuheagwo alisaini herere umuthi ndagiko ni family ciothe I say that na ma verify ni megociona he kindu Ngai ekirire Gachagua ni uria ndimwiri ti muruiriri wa ruriri aca ari ngombo ya family ya Kenyatta ari kunda ngutume ya nyumba ya Kenyatta no Ngai ni okaga ucio rari ngombo ucio rari kina akamugarura tondu hihi atwaritwo kuu nigetha abundithio uria ageka wanyita Musa arereirwo nyumba ya muthamaki nigetha amenye uria akang'aurania muthamaki uriku uguo ndutwaragwo kunene na kuma kuria ugacoka kuruta wira against riu ni ukuona mundu gwitwo Uhuru muthenya ungi ngikwira atiriri ndaririkana ngikwira Uhuru ri kundu gwitwo tini Texas na hiko thithi kuruta ikuruka ngikwira ni macamania ukijura amenya atia gikwira ni Ngai ni aranyonia me handu maikarite hamwe mau hau ni macokire magicamania Dubai kijuri wamenya atia ngimera ni ndona he kaundu karanjira me kundu kuriku me Dubai tugithie Eldoret wanyita tugikora twekire Eldoret gikwira ru thirikari ino uria gwikari ni tweheria kanyamu karia gekao karia mareciragia ni menyite kigongona kiao nikio twari kuhunjia Eldoret muthenya ungi rucini ru twari kwao ari Shaweri ureta kunjira ati mundu cokerio rimwe akiuga kedengera Ishaweri tari kwa nyina there was a conversation Uhuru na gikwira atiriri Uhuru ekomenu Uhuru ekugererio Uhuru shaba utakionera gurathi ni ira kani umuthi auga girogu nginya ngona ararora uguo karora yandu akamataramenya ndi mwana wao ikamataramenya ndi mwana wao mutiramenya ndi wajamo arakora andu mataragwa kioni na thaburia ciake mutwe rero ni ekunjite takaratathi taru kaboko na ngurubu na murata itu uriwaigua murata itu ariti ona homecoming tu ni tutwitagwo tukonia gucenjia ugathi against gikuyu kianyu ruriri rwa Mugikuyu ni ruriri rwa Ngai wanyita na ruriri rwa Mugikuyu ruriagirwo ni Ngai na riria urarua na Mugikuyu ukoragwo kirwa head on na Ngai wewe tutanyita hau riria urarua na Mugikuyu ukoragwo kirwa head on na Ngai na for example ni ndakwirire atiriri gucagurwo gwa Trump America kurari bata muno hari Kenya na Kenya irari na bata muno hari America hari maundu mekwanjia gwikika America hari andu mekudipotwo hari andu megwikwa maundu maingi muno ni wira kwenda kwira andu acio mwadipotwo mutikamake don't worry ni Ngai uraruta wira wake tondu Kenya ni rathi gutuika pila he handu gukinya America nayo coke thi ikahoya mwaki Kenya o toguo marahoire mwaki nigetha Trump acinde ikahoya mwaki Kenya na titene mwaka nduguthira matahoete mwaki Kenya tondu nigo guthongomana nayo bururi wa Russia ri ni ugukira na njira nene muno na waukira na njira tondu niguo DRC ino igwa M23 ri
iyo ni America na Kagame ni kuri riu iria ekumira kuma next week muthongomano uria ukumira ku DRC M23 egukunjo iganire Kapeba Bag icoke ikio Rwanda tondu uria kuri ni ati kwina second Cold War ti second World War second Cold War iria ya USSR against America allies. USSR yari Union of Soviet Union Soviet Republic yugo ni idea gata USSR hau ni kuthomera iyo niyo yari na Yugoslavia ya Czechoslovakia yari na ya Ukraine. It was a big CIA niyo ya manage ko break USSR the USSR CIA niyo ya manage ko ma break together mama weekend but those two countries na ehujagia ujamaa USSR ya hujagia ujamaa niyo communist wanita na niyo na China wahujagia communism na Thailand na kule koge so na ku mafurudi machoni makoro mali strong in terms of ideology. Turugira Tanzania ebeseto na ujamaa wa USSR. Tanzania is stronger in ideology gutokira. Ithuĩ tutire na foundation. Ithuĩ tutire na mutugo. Ithuĩ tutire na culture. No Tanzania ni mari mutugo. Tanzania ni mari urumwe. Tanzania ongigira Arusha. Dar es Salaam ni uko ikimenya mutahine gira. Na ni magire fade. Juga matire fade. Dika ni magire. Matire structure tashito. But they are far much better in terms of ideology. Ni mari mutugo wa bururi. Wanyita ithuĩ tutire mutugo wa bururi. Ithuĩ uko tukuthia freelance. Wanyita. So ideologically adu other mari under you. Tarugethi China ni mari mutugo wao. Mari mutugo wa tondu ni ujamaa. Ugethi kuruta North Korea ni mari mutugo wao. No South Korea na aya ngiri matire ka mutugo kega, matire mutugo wao. Bururi wothe wa Ngai ni wamiona USSR. Yes, Union of Soviet Socialist Republics. Yes. Republics. Yes. Union of Soviet Socialist Republic. Yani mali na Union of Socialist. Ni ado social. Na hiyo niyo structure ya Ngai. Ya Russia. Todo Ngai ni socialist. Ngai edaga tukoto kido kimwe. Ngai tuwa democracy. Democracy ni ya ngoma. Nikietagwo demon crazy. Ni demon crazy. Nwanyita mabũrũri ũngĩta maarabu matire democracy no maikaraga wega mũno na nĩ atongu na mena indo cia Ngai menjaga mahuragia ũguo makatahia maguta na nĩ desert maikaraga kũndũ desert gũtirĩ ona tĩri Dubai ũgĩthiĩ tĩri wa Dubai wothe umĩte Kenya nwanyita no tondũ nĩ maikaraga na structure ya Ngai rĩ Ngai nĩ amaburecaga mũndũ wothe ũikaraga na mũtugo wa Ngai nĩ aburecagwo rĩu ngĩrora Russia rĩ ngano yothe rĩrĩa mahũrire Ukraine rĩ ni kwagire na shortage ya ngano thĩinĩ wa thĩ unanyita na ni kwagire na maũndũ prices ikiambata maguta makiambata kĩrĩa gĩkiambata o ũkarigwo Russia ĩrokĩra kũ rũra kũrĩa trial na arĩa angĩ ũrĩa mareka trial nĩ arahotire kũrĩha thirĩ wothe wa bũrũri na mĩaka ĩrĩ thirĩ wothe matirĩ na thirĩ matirĩ na thirĩ kũngĩ kwa mari naguo nĩ marekire ũcio ũngĩ nĩ marekire tondũ system ya Ngai nĩ ĩrehaga recovery ya naihenya na system hiyo niyo iroka Kenya na nikio ukuona guoko kwa Russia ni gukorwo kuri strong Kenya muno ni gukorwo kuri strong ona kura DRC ndirona DRC ndirona Kenya mwanyita ũngĩenda gũcina handũ wamba gũcina na harĩa nĩgetha ũkĩo ikite atĩa ngethaka nĩguo wega ũcina makĩo haha ni ndirona kĩbiriti rĩ kĩ haha gĩtirĩ kũrĩa kĩ haha na nyambo ciothe ciambĩtwo ha kũrĩa rĩ kũrĩa nĩ mũrore mwenje kũrora na kũu tondũ kwĩ mũjeci mũjerumani kũrĩa kwĩ mũjeru Belgium kwĩ mũtwe me kũrĩa arĩa nĩ gũthagathagwo andũ ya USSR nĩ marĩ
nio metago Macedons kana metago Macedons nga matui me Biblia-ini mundu wakwa ndikira hakugate kwa mabũrũri macio ne ta muria ekora bũrũri ũrĩkũ aria twatia na tutie turaria na andu aya tutie turamaini kana ketumarika organize riu mete kuri mundu wetu Boni Kama napenda wewe sana na Bamase sana Boni Kama from Nyanyuki no akoya mwisho wa reli tuna Eunice na Githania Shimiri she na kerauga sauti kwa sawa na confirm Eunice Jogona watching from Doha aha tuna mudogo wetu Luski Boy tuned mudo enda Inspector Committee hi brother Bamase gaidia dola wa Inspector Committee ni ule aria manyitire Entebbe Entebbe raid akodi hitetie ri that's the man wow twera wateni athungu mari kuo acha tumuthungu tumurabu tu twarenga tutano tu GSU ya Kenya citokoretwo ni muthuri ucio nio manyitire that's great etwako gaide Inspector Committee wilo Aileen Kioi papa ali kudikia makara mohero jera hora kule kudikia ogina kia makara adu meta buto cietanagia na riri buto cietanagia na kurigana na buto yakuna taru rigi ukaigwa buto yakwa heri twaria batoni yakwa he uria itaga hari metaga kubukubu hari metaga gongu yani hari kaundu meitanagia Pure Joy director niweke hiyo Pure Joy stylist hakiuga napenda Dora Warungi sana anaongeanga what is real James Mugo pamoja sana na James Mugo ndo ndani mudu gumenya Anthony Kamau so true Joe Jenga that is true Esther Munywa listening from USA Aki Apostle kwa kuheshimu sana hai Bamase he mudu gutete muno eto Esther Munywa Esther we mwega wakudiukana moroka Joyce Doho blessing from Switzerland Anderson wa elimu bora tuko nyuma sana arudo gira to Kamau araga tigai na ya maragia matuho mataramenya uria mareka tutigania na mwaci tutithanagia nao hari moderator message ni mtumishi wa ajabu Crea Nelfu Coventry locked in ako Coventry kuni UK mudogo eto Tantra Yukin watching from Japan Tokyo wow nidiroka Tokyo Tokyo I'm coming there Shri Keru Moshiri listening from UK God bless you Frida Mugo from Saudi Arabia God bless you Temi Tayo do you think KDF will take over Kenya ni KDF ya Gai Joel Jenga napenda nyinyi sana niko Ilovi Christian Jokia group 3 ni salimie Aki kwa jina Apostle Christian Jokia nakusalimia eko bwana ziwe sana tuna Monica Jeroge our primary school was dug by hands Mau sympathizers wow you know it's been confirmed exactly Jabi Waru say tuned in na Grace Alamoi sauti ya Bamase is poor Winnie George Muriega tuihamwe muno na kemodo geto Grace Alamoi ni adekalegia kwa enda sofa pokin oja ada gufundithia kimathai Mary Masharia akoroko kuria Eldoret wale gwito jambo na duarire taidwe wale gwito jabo na duaririe na idwe kuciarira kuma ati wale gwito na duaririe na idwe I'm sorry maybe ni kumuna itamuonire but don't worry Esther Karani good evening sirs mwase metawo makonia marida magoma Kelvin hi from Monyo Kieni voice iko down kiasi tech hapo aje Gusha tumerekebisha hiyo sauti okay
Joel Jenga, Teresia Modoni tuned in from Dubai. Di nabere just di nabere kumenyithia andu twi live from Nairobi, the synagogue center. Niko tura you can also call in. Ona kuhura no muhure wako ni kuhota kuhura. We are ready for you. Tutiramwitigira ni tukumuhe horo. Riu tuma uhoro wa ati guku ri andu aria araciari guku ni kwa mamurikite tondu kunyita Kenya ni wanyita Africa na ni wanyita thi tondu kigongona giothe kiria kiraruirwo tondu Russia ri tiene ritorira ri Armageddon ni Biblia kuria kwari na nyamu cia magogu na ni kuku ni kuku Russia ni kwari na maundu macio ka history ka ndiari na korone gatira nyingira ndikota ndikwenda gukaheana next time ni ukadirikana tuheane uhoro wa Russia na Ngai angedeithia one of these fine days ni gukinya Russia ndienda guthie nginya kuria tondu nio mena thiri cia ukristiano Russians ti pope acio nio mena thiri through orthodox nio mena thiri ya deep riu point ya tucoka gugwatukunia riu andu aya tunendira monire kwa JJ makihoya muhera andu aya makiedia Gachagua mecire Gachagua ni arathi guthira wanyita shida Gachagua ni gukinya kuhona moe ni ongiumagaria mundu ukimenyaga ni agukua ugatigo kigaya ukoya taito yake ukatu indo twake ukatuhitha ito ni mundu wanyukana ni wona ni arathi gukua unfortunately akahona agoka na agoka na mururumo munene muno. That is what happened. Andu aya mecirie Gachagua ni guthira koro ni maturumagirira uria twatwarithagia chronology ya maundu macio mothe ri ni magiaria raisi gutire kundu Gachagua arathie again mundu gwitwo Ruto ri ni ari perfectly sure whoever advised him ni amu advised kumera at we are done with Gachagua no ni damwirire ku deal na Gachagua is the most dangerous person you can ever deal with mundu wanakoro administration ine nda nurikana ngigutariria mundu wanakoro administration ine to action your system mundu gwitwo na noni mundu uyu akirecture Ruto natembea na Gachagua na Kememia na musiri uyu wana gukuguo mundu wothe wanaruta system ine ya thirikari mundu ucio ndungimuringa ndungimutoria tiga muteti Ruto ni muteti wanyita Ruto ni akoretwo thirikari ni ari muteti Gachagua akoretwo thirikari ni ari system wanyita mena Kememia mari system Kememia niyo mathondekire system ya Kibaki mena Dave etagwo Devo somebody Dave mena Jimmy wanyita mena Jimmy Wanjigi acio niyo marehire macaina Jimmy niyo warehire Jimmy na Dave Mwangi na Saitoti Higoyo megogo acio niyo marehire China Kenya na ti Kenya niyo marehire China Sub-Saharan Africa nikyo iwa Jimmy akiguruka tauno ni ri andu mathire gwika maandamano jensi ati ni athi kiwanja kia ndege iyo ni Jimmy wa sponsor tondu kiwanja kia ndege ri ni kirutirwo 56 billion na muchaina wothe ureheagwo mbeca cia guka ku invest gwika biashara Kenya muchaina wothe ni Exim Bank ya heana mbeca kana China's Bank China People's Bank yani ana mbeca ni kuri contract wanyita ni kuri contract ati mbeca yothe kauma Exim Bank yoke Sub-Saharan Africa dina 10%. Uona rira Uhuru mahuraga Jimmy mathite kuri ndikwa Jimmy Ruto ndirathire kuri ni percentage yo maruagirira na nikero ni Ruto agithi kwi Adani nigetha percentage no Jimmy etikire tondu gutire mundu ungi aka kiwanja kiu ni mucaina uria waheyo usainite contract kuvunja contract iyo ni cironge umarehe mbeca nyingi gukira icio riu nikio marehage Adani mamaki uyu nigetha asarende mathi masaini aneo tondu mendaga kumutunya 5% atigwo na 5% or more 5% of the 56 billion na ni extension inene na toko kure guothe mucaina akite Jimmy nio yaka 10% na ndoyagira guku oyagira na kuria nja mena Jack Ma na andu acio the about 12 guys controlling the world. He's part of them. The ure siasa cia Jimmy cikirego cimwe no riku gutunyukithio ihinde na Kenya rumite ihinde nanyita
Number 2 ugacoka goko gakora siasa ici ciothe cia tukunia na kiri ni Gachagua eherio munanda-ini eherio muthako-ini nigetha aya macoke mahuthirwo macoke moragwo anyita tondu ni kurio riu marario nikio matengerete kanitha Riorero ni kanitha marie na JJ arie na wake na wa Munyoro ni wa Munyoro ari na wa Munyoro tondu ni guthukanire ni githokumanire ungiona mutumia ucio uria wakomire thibitari Karen Hospital ri no anyita akomire ni undu wa depression ni atahwo na ni urari wa mbere kugiriria Gachagua thi tubeca turia tuothe mani tondu mbeca cia Ruto ni blood money ni mbeca cina ngoma na mbeca icio ciothe mundu wothe warire mbeca gutiri handu eguthi they are going either gukua kana guthira matikaigwe karingi uguo na mathi kwa wa Munyoro matiguteithika tondu ti wa Munyoro revolution ni ko ti wa Munyoro wa Munyoro ni veso nanyita wira ni wa Ngai mwene wira ni Ngai na mwene wira ni arakarire na mwene wira ni augire ni tukonana reke nyambe thie ni ndiracoka nanyita reke nyambe thie ni ndiraco ni ngucoka tuonane riu ni hingo maronwo kando o mundu eika na gutire hindi ingi makaigwikana na mundu kwenyitirira na JJ ucio anyitirira andu acio ringi amaita kanitha-ini ringi JJ mwenyewe ni akageithio tathiurie mundu gwitwo etakotea Isaac etagwa Apostle Isaac akorwo na ha kiria ka Good Road uthie kwe make Kariuki umurie urie kuria akicoto umurie uria marageithageithirio nigetha umenye atiriri these people they don't care who you are makire muhoro ona JJ yaga kwimenyerera ni ekuheo utungata mwega ni ekuheo tu nijo ni agurukagai na nijo ni akugurukai no ni ekuheo utungata ni ndamwiro guta murata tondu ni njiguwe gitutumuhwa na hau ati ni ra host ngati cia bururi ni ekugeithio riu we JJ murata wakwa abokire nijo ni wendete bururi ni wendete andu aya we abomeherere tondu mati haria king'ang'a-ini matiehithire mekire oguo openly na mekire makiendaga uguo tu ni tutwitagwo tukunia twa bururi na tukunia twa bururi kana metagwo thata cia bururi in another language metagwo thata cia bururi na ni undu wa giko kiu mekire ri bururi wao kana thi yao ni yathatire meciria mao nginya ruciaro rwao mundu othe thata ya bururi a face a challenge nginya mwaka nginya generation ya 10 ti generation ithatu kana ithano mathia nginya 10th generation mundu othe thata ya bururi mwendia wa ruriri wanyita athia tondu anyitagwo ni kirumi gia tiri wa bururi ni kuregwo ni gutahiko atahikagwo ni bururi gutire kindu kiuruta gucogotha bururi kana kuthi against tiri wa bururi tondu riria wa Munyoro araikirio nja Ngai amuigite amupositionete hau ni undu wa wira wake na wira wake ni tiri wa Kenya muno wa Kirinyaga riria wokerera ni waheo mbeca wendia mundu ucio utaragwo wendia thakame ya mundu ucio riu kirumi kiria gikunyitaga nginya ruciaro rwaku mukaguo ciana ciaku andu anyu munyitagwo ni king'uki wanyita na maundu mamumaga thutha iundu njuru ungirora mundu wothe wari ngati tona taru micoke akua ri mukagikua widiseke igethira tumaundu turia tuothe ari na tutugithira wanyita na indo ciao cikenja gutuka ni cienja kurio ni andu metagwo matrasti kwaje ga kalumio kiwa ni matrasti ciana ni ciaharaganire ni tondu wa kihumo tondu kiundu kiu kiriaga ta muthwa wanyita tukunia mutire thayo mukuona ona mwahera wanyita na ni mwathira na Ngai wa muoyo ndira muigwira tha just don't even waste your time ukwenda tere ona yewa igwa ta wathira tareke tuone kana ni hari andu magenda makomentete geithia andu eri atatu yes
Ni mundu raita Out of It Connect ni Gog na Magog. Gog na Magog. Ni Russia. Mundu tumangeti wa Magata from Alison Muriega. Dayo, may God bless you from Roiro. So ni mundu to Out of It Connect. Addison wa elimu bora tuko nyuma yenu sana, and God bless you so much. Ni mwalikia na ihenya next Tuesday. Yes, just here. Papu mara ugate. Di morire. Morire. Ko morire kadira ke mona. No ndira kora murio. Thigira. Jesse. Asante. Na ndamiona. Yes, yeah. Kwe Boni kama dadi unaongeanga ukweli mtupu. Kwe Karadi Queen Makonia ni wa Muratha and her crony so sad. Monica Jiroge, great teachings and revelations. Mudogo eto I am the colonizer AFR. Waroige kwa nini Gakonia Moses Kuria amekonda hivyo? Utanijibu. Pulisina zawadi JJ utasalimiwa. Margaret wa Magata Arizona tuko ndani kabisa. Lydia Kemani hapa New Year Apostle Connected. Happy New Year Apostle Connected. Rebecca wa Bogoni Amagadon. Annie Dongo, it's called Amagadon. Lucy Ken no na riu ado participant yani de wona wali kaniro hanini ukona ni egererania nenda go support nigetha message kinyo ya kwagereire ti kwaria uru. Just be fair to us. Smiling Cherry Blossom tuned from Gaf. Stanley Wamaida, I love your wisdom, it is another level. Jesse Fifi Getiri, watching from Diani Beach. We are blessed country. Magi Modoni tuned. Wajiro, welcome back to Malaga. Haya. Malaga, I'm coming. Nediroka Rusio Malaga. Gakoro Rusio Malaga. Boni Kama Nanyuki is tuned. Grace Samaloi neto quality wanaitwa Amagadon. Kennedy Kiarie tuned Eskeshel Taki nega hetokira ku Taki nega gyoka noga kethote kakashari hau airport. Catherine wa Masharia tuned in Blessed Apostle. Joel Jega huyo show iko ukali mojeru huyo show iko mpya sana. Catherine Catherine, hey, thanks todo wama deto ido eno do ado nimekwenda kwero. Thanks watching from Cyprus. Wow. Nyoro Anthony mtumishi at Nanyuki, God bless you. Moriso Maina tuned. Teresa Terry listening from Italy. Oh, cappuccino. Imano Italiano Milano. Jenny Maina officially, hey. Caroline Joki ke gangi dipo kudunjo. Teresia Terry, Monica Jeroge. Our primary school was dug by hands by Mau sympathizers. Yes, thank you. God bless you. Nithegio muno. Continue sharing, continue talking. This show does not belong to us. This is your show. Your participant is very important. Your participant is very important. Yes, and you need to participate. Yeah? You get me right? God bless you. Let me tell you one thing. That the discussion, we are just trying to ignite a fire. Talking to you and also bringing issues. So be sharing with us. If you have an idea, you have something you want to discuss, next Tuesday we shall be discussing Russia and the impact of Russia in our country, Kenya, and in Africa, and the role of Russia in the revival. Because Russia will play a major role in the revival. And the role of Kenya in rescuing Israel, and the role of Kenya in rescuing America.
let me tell you one thing. Eno ndio kana collision nawe. But whether ni collision nawe kana collision nawe, it doesn't matter. Mwaka wa 2019 taruta miaka magana mana. 2019 miaka magana mana. Yale 16? 16-19. Ado matwarirwo, ado the first people to be taken for slavery. Matwale 16-19. Nwanyita? 2019 niwe yanindaga miaka magana mana. Ya kumoko boine. What I mean? The first people go to America matwale 16-19. Dika nwanyita kedo? Kwa jia gushoka Africa, to black American nimekoka Kenya ko discover their homeland. Marajiririe 2019 nigo kuragirire namo na andu mararia uhoro wa colonization uri andu manyito kwa 2019. 2019 na riu ri ni miaka igana to 2025. Ni miaka mugwanja. Ni miaka mugwanja. Miaka mugwanja ya jangwani haha tuguthie tondu apart from 20 miaka 400 ni kwa na miaka 13 years. Nwanyita ile Bible ni kwa na miaka 13 years. 400 plus 13 years ile ya kuhota maikere nigetha maje kuma. Niwe no turi haha 13 years ya kuma nikio na rukugite na ihu ri hakwe guciaro. Na 13 years ri hari 13 years ri tutigetie miaka igana nigetha tukinye 13 years to 2025 ugo ni miaka mugwanja tuona tukiongerera miaka igana itandatu tukoro na 13 years. Wiharireku wa muthamaki ni kuma riu nginya 6 years. Nigetha miaka iria magana mana ya ciana cia Israeli ikinyanire kuma ukombo-ini. Na Kenya niwe karuta andu acio ukombo-ini, niwe karibareti andu ukombo-ini. Na Kenya niwe gatuma andu maume mihianano-ini macoke kuri Ngai. Na it is within this na nikio raigwa mandu makiuga tugithi na mbere mwaka uyu tutiuga the first quarter of the year iyo riu wiharire kuniguo cio kwambata wambate miaka ingi 5. Heke ndo anyita. Na gutire American black American ni meguka guku kuona kwao na kuona Ngai wao macoke mucii na ni magaturirira na ni magoka na indo nikio rero wiharirie tondu ni meguka waka kanyumba kangi hau tondu ni ukamahe uikaro. The black American people will come back home. Yes. Wow, that's beautiful. Yes, thank you very much. God bless you for now. My name is Apostle Dora Wawaruige. My number is 0722-239-555. 0722-239-555. Ama namba ingine hapo ina 0112-935-035. I'm based at Coffee Plaza. Coffee Plaza is right opposite the Ise bus station. Ise coach bus station. Near the railway station roundabout. When you're at the railway station roundabout, that is where we are based. There is a bus. Oh, tuko na geko yo? Okay. How ni hare bathi is a coach buses roundabout ni ya Nyayo itati Nyayo railways hare bathi cia is a coach. Hau kienda ni hari nyumba yandikitwo Kahawa House. Kahawa House hau ni hari bengi ya Equity gutire mbeca wigite ku, don't go there. Dia hanini there is a building iko na rangi ya green na orange imeandikwa pale juu Coffee Plaza. Come to the mezzanine floor, utaona kibao kimeandikwa the synagogue. That's the home of wisdom. The synagogue. Tumere topic tuka discuss Russia na bara ya Ukraine na uhoi wa Illuminati haria wambiriirie Russia na tuthie kundu gwitwo DRC
na Russia ũrĩa ũranyita Africa na Kenya. Muoroto yarĩ Traore, yarĩ ũrĩa wa Mali kana yarĩ Kenya. Bara muoroto nĩ DRC kana nĩ Kenya. Tukadiscuss how and it will come with maneno. Asante sana. God bless you. Tugane thayo. Ngai wa muoyo amũrathime. May God bless you, may God anoint you, may God cover you. We pray that God lifts you and makes the purpose of him unto you, that you may be liberated, you may be taken care of, and you may be guided. For those who are in America, who are being deported, God will protect you. Those people who are suffering in Europe, in Asia, in Africa, in whatever part of this world you are, may the Spirit of God guide you. May he protect you, may he cover you, may you be given a leeway. The children of Israel suffered for 400 years, but at the end of the day, they came out victorious. You're going to come out victorious. You're the Son of God, and God loves you. God will protect you. Amen.